Njohi. Akĩmeraga we are drinking hard liquor. Ũkĩnyua mac Thake nayo. Na aingĩ nĩ macemanĩtie nayo. Ĩ, ũgatigwo. Warĩkia gũtigwo hau nĩho tũmenyaga atĩ ona ĩ wakamĩrĩ thũ. Warĩtie gĩkũũ no gekĩra thimo ũkwaragia ithũngũ mbere ĩyo. Ĩ, twaria twacirambu hanini ũgatũthekera. Wĩna andũ arĩa ikinyĩte gũkũ na njuĩrĩ ũgũtindaga ũkĩgũtha ũũ o wakunda ũkagũtha ũũ. We, ũmĩohaga ũguo ũkamĩnyita ũũ. Ũgatuma gĩkundo kĩmwe na hau thutha. Ũmĩnyita. Ũgatiga ndũgũtinda ũkĩgũtha. Ĩ. Ĩ. Ĩ, no nĩguo twĩraga atĩrĩ, ĩtarĩ thahu ĩrĩaga ikoro rĩa njĩra-inĩ. Nĩwe ũraria thimũ ĩyo rĩ na watinda na ithũngũ. Ũmwĩroreire agĩthiĩ. Ndikana agakwĩhitha. Ũcio nĩ igana twokohete. Mũndũ atigĩtwo na agatigwo nginya na mbirũ. Nao by the way makoragwo me courageous. Very courageous. Kuma nyũmba ũtarĩ mbia. Ũgathiĩ na ũkakunda indo. Ũcio nĩ ujasiri. Akwĩrĩ mataliban. Nake inũka no ainũke na shopping. Naumire nyũmba atarĩ ona kĩ no bĩa tu ya gũthiĩ. Oh, that's a terrorist. Aumire nyũmba na ciringi 200 agoka na shopping ya 3,000. The following day. Ena shopping ya ngiri cho. 3. Na araumire nyũmba atarĩ ona kĩ. Na ciringi magana 200. 200. Ndũthiĩ ũrore definition ya terrorist wone nĩ rafiti mũndũ wa mũthemba ũcio. Ona gũtirĩ kũndũ kũngĩcenjanio mbeca kana ũngĩonjorithia mbeca gĩthemba kĩu. Ũcoke ũkĩnjĩre. Nao monagio ndiĩ ĩtarĩ eni. Na ũiguaga mũndũ ũcio by the way ndwĩ hambaga kũheanĩrĩrwo. Hambaga kũheanĩrĩrwo. Ũcio ndathiaga o ũguo. Aca. Ũiguaga makunyana. Rĩngĩ nĩ gathiĩ ũguo. Ũigua mwĩra atĩrĩrĩ, "Ah, ah, hii roho imekataa. Roho imekataa." I mean, we ujisort mi mi man mi Ah, mi wacha ukiona niende. nikitoka hapa Wewe ujue mi wewe sirudi. wewe usimwambie sirudi, lakini Lakini umwambie Mi- I am not here. Mi lakini pia simu kutoka nikitoka hapa nitakuwa mteja. Ai, huyo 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 Wewe mtoto deal hapana. naye. Ai, hiyo hiyo wewe deal naye. Nĩ ũguo. Rĩu nĩ ndi. Acoka Nĩ ndi ĩtigĩtie eni ĩcoke. Akĩhuraga ũmoko kuma washroom. Agĩtagia mawaita serviette. Agĩtagia mawaita serviette. Ehure. Ekĩrĩte biker short. Oke amũtiche. Na kĩrĩa ikinyĩte iguĩte ikinyĩte gũkũ ũguo akĩmwarĩria na macicio marĩa ma Calvin Klein. Magekĩrwo haha igũrũ. Madesigner mekĩrĩte haha igũrũ. Arigwo ndiĩ ĩtarĩ eni. Nĩguo menyaga mũndũ no aicaciri. Niĩ mũndũ ũcio nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, angĩka atĩa Mike angĩka ũguo nĩkĩ? Mike angĩka ũguo nĩkĩ? Andige haha metha-inĩ Amũhũragĩra. athiĩ na mbirũ. Ndũrĩa amũhũragĩra kaingĩra mũteja. Nĩ mũbroke. Agacoka akamwĩra, ta mũhũrĩre please, mũhũrĩre please, mũhũrĩre please. We nawe tondũ nĩ ũĩ rĩ. Ũkamwĩra ai ni kama amezima hiyo simu. Ni mteja. Ni mteja. Mteja. Na sijui sababu mi ameniambia, simesikia ameniambia wacha niende nikuje. Hivyo ameniambia anakam. Na yeye anaendanga tu anakam. Nyuma mũgakĩhũra maĩ manyu akinya 8. Cio tukũ. Ĩgakora kahoetie maitho. Ĩyo nĩ ndi. 8 cia ũtukũ nĩ eni rĩũkaga. Ĩno nĩguo mũndũ enyihagia. Ũkaigua mwĩra atĩ we aima na ciringi 400. Atĩ mbere na nyuma. Mbere na nyuma. Niko na 400. Niko na 400. Na sasa naona saa hii ni usiku sana, siwezi enda na motorbike. Inyuĩ mũrenda gũthiĩ. Akikuwa nauliza kuna mtu yote anaenda pande ya Kahawa West. Hadi drop. We, Kamauti wa ira. Kamauti wa ira. Weka ukijua Kamauti wa ira.